Nega muno ni ndu guthina mbere guikarana thi na otogo gukwirite ni tukora na direct igire na muthenya muthu turacirora ciothe uhoro wa kigina kana uhoro wa utonga na uhoro wa besha na tukwambiriria na kuria micini itu na biacara nini coka tuthie ninge mona wa thirikari kuria tukoro na mubunge wa kuria kundu gugwitwo Moro ugwitwo Kimani wa kuria koguo tukambiriria ru na CPA Susan Warui turore uhoro wa besha makiria wajitie kuria gwaku muci wajitie gabiacara kana winako ni ate wagire gwika mahinda maya gwikuritu na kunyitanite gwakinyira ni uhoro wigie besha. Susan kohana atia kumaria twirigaine tikuru getheji kwanyu Kirinyaga kohana atia Wito Kirinyaga ni kwega ona Sunday datindire Kirinyaga twathakaga na football na youths we keep busy twari mweno warere wa Kangai ni ndakuona mwe ya constituency adesio na ni umutheni nguthie mwe ya bathaa mangi tukona na kande gwitwo John Gathiga wa Oli Sako. Oh, nice. Mundo na mundo gweto kifisho no ndenda unjiri atiriri kuringana uria wonete mwaka ukimuhuka uraigwa ndu makiuga atia reke ngwire githinji ona taithua ahuria biathara ri ona aria me muci na aria mararuta mawira ri ndio ingiuga atia tondu andu mena stress depression ugokira wi murakaru uramenya niki gikurakaritie ni gukorwo besha gutire circulation ya besa gutire na circulation ya gaga niki tondu we ni mukita mathafu we CPA tumwita CPA waru itajira matha besa cia gaga circulation ine niki ru besa cia gaga ni riri ugakora andu matira exchange kana indo ni igite goro nwi ru o ria ndiroka ngagura kindu turacenjania besa nawe ugathie ukagura ni rakosi riri circulation ya besa no ru ugakora riri andu matire besa mihuko-ine kyoguo kana ugakora ru andu mararira ina riri kana marendo gwika maundu maria necessary tucietaga basic needs toru no nginya murie no nginya munywe ciana no igucoka cukuru uga concentrate na maundu maria basic rugo ni uriathiaga ukagurira ciana packet ya sausage ri ukamboka rikia nayo ugorogo ni urathiaga maybe ukenjiburudisha ukamboka rikia ni urona besa irio ngira neana kana besa irio ngira thi kugura indo nacio rugakora andu matiragura tondu ni urona atiriri igana riri ndina rio reke ndiri save rucio no ngure nario kamutukiro imwe turie rugakora besa ri tondu ru andu matire besa hard economic times azine koru ne kwende marega gati no kotura ni hindi turaria mathina maria tuonire hindi ya covid kwende marega goguo ona reke njuge ati ondo tikuga ni covid muno tondu after covid ri biashara ni iranjitie gucoka no after githurano biashara stiri cia soka wega arafu ni urona kuracoka kuhoro wa maandamano na ki tondu andu ni matuikire frustrated andu ni maragia stress maybe tondu ni ugikorwo na mubunge wa Moro ni egugitwira riri niki kiratuma maremwe ni ku jump start economy niguo tuhote ucoka haria twari kana andu at least tukorwo wajikwa korwo na mbeca muhuko tondu hau niho maremirwo vio riu kwaja biashara ni aingire kuhinga marahinga aingiru mundu arafocwo gukomba kwaja gatheti ya Business Daily kwandikite atiriri akenya ru maratinda kuria kwa lending apps ici cia kira na gwiri hagia goro by the way goro munene muno rugakora atiriri murathio na mbere na gusinga totari uri mwana ni aracoka cukuru nduri kindu ugathie ninge gukomba niguo hote gucokia mwana cukuru no ru arora ngina interest no ru nona nginya vengi interest uri thiete iguru ugakorwo atiriri gutira nigo ndorora atiriri maybe thirikari ya twinayo ri takoni maboroire kuma gwi Kibaki ni nyendete Kibaki ndari munini no gwire atiriri ni ageririe as much twajie kugeria riri tuikare thi tumenye niki tungika tu jump start economy gukorwo na mbeca cira circulate tondu ru gutire ona ithua huria biathara tukinyite handu tukarigwo ni ati andu ni kuhinga marahinga kambuni kahinga na ruo ugo murahinga no ugo murafuta andu ruonjire turorete ko tondu nyine no menyeru nyu ataramu ri nyu mwagire kwiyuria ta njira atiriri thirikari ndegwa fegi cia twikire itiga heagwo ciero ciekirona base lending rate ri ni kumahingiriria uria na potential ya ometa mafegi no hindi ya makombera mundu kuringana na uhoti wake ri atio no njega muno ya gukuria economy ta njira demerit kana merit ya kuga fegi heo rutha rwa agoni ni githinji yoka kuri nie irore muhorere wakwa wa wira kana uri uhoti wakwa wa kuriha kana ni lending rate ikoro ni base na uria fegi ya kagataniri ya Kibaki ati ni 4% above the interest rate ya CBK rino njuge atiriri ugo mara ona hindi ya Kibaki ti ati matiaroraga riri ability ya mundu kuriha no iroragwo no rugo ekwo ugo meguka marore atiriri tarumokaga makaingira vengi makarora account ya Wangeci
haya account ya Wangeci wa rå mbeca cingiraga atia na ciumaga atia rona maga consider makona atiriri uyu ri no tumuhena rate nini tondu ability yake ya kuriha iguru tondu niguo makonsidaga ona matirarora atiriri taru no gukorwo ni mahete githinji mbeca ugukorwo ni urariha ugacererwo kuriha riu megukuhena rate ya iguru tondu marauga risk yaku iguru no ni uria wina mbeca nyingi ugakora ginya ni maragwithia rate yakwa riu ngauga kwina base rate rimwe ni kwega ni gukoragwo kwagirire gukira uguo marauga ati mwikire murore mundu mumu base na account yake uria busy kana uria akoretwo akiriha maruni tondu kwi andu mekuhingiririo nja no menye ru kwi mundu ekaga ati taruo na account yakwa busy uguo isingiraga mukirengaga ongiendagia sikingiraga ru nuona no he mundu ungiroka kuoya mbeca cia gutwara mwana cukuru kioguo gutie handu ra expect mbeca ici cia twaro cukuru ni iraciarana ru ngauga atiriri nie ingienda riri takono mekire base rate toru mwamahe uhuru ucio ri taru nikiorona taru kwina bengi urathi ukaigwa tugukuhena rate ya 24% ageni 19% ageni 22% yani kindu gya kunegotiate na ni kindu gya kunegotiate riu ngona hau ri ni ndiraigwa hagiuka wega ta mutaramu haya na hena maundu mangi kuratuika biashara mundu ranjiria biashara nini kwina magoti maingi muno magoti honge cia thirikari ciothe ri ciratua compliance kana enforcement ni by kuriha riu kwanza reke ngwire enforcement ri ni ngo mutaramu wa magoti or ama tax expert na taru no ngwire andu mena stress muno ahuria biathara taru ndina case nyingi muno taru ona ngiuka haria no mundu rahurira ndiratumeirwo marua ni KRA marendo na nona riu ri problem yao ni riri muroka ku enforce na ru kwanza kindu kirandakario to ndaugire hindi wengi twi nawe haha ri maranjia gwitie mabuku maku ma 2019 itondu maraigire ati watho ni urametikire gucoka miaka 5 na thutha ukoragwo metikiritie no nie tako ni kuria ni ndaugaga no risk proposal tani Wangeci njuge atiriri o mwaka mundu ni applyaga compliance certificate yakona ni ndira comply ri riu at that very point ri ndoka ndauga ni ndirenda compliance certificate tako no muke mujike check that very time muke mudore na muhe mujire ni nda comply niguo ndathie 2024 ri mutigoka kunjitia mathabu ma 2019 tondu ru umenye ginya angiura twara taru turari DR alternative dispute resolution yake KRA tuthiaga mwathi igotini no muthimuga muka reconcile twathie ugakora karithiti ga 2019 ka ITR gatirathomeka na kaga guthomeka marakwira atiri no ukuriha na imagine ni warihite no tondu riu karathathia gatirathomeka wega karithiti ukerwa no nginya urihe ni invisible na nikira kiradakaria ri ni ati hindi 2019 makwete compliance we nayo ona ni uroka nayo kamera ino no na mauga tukuheaga tondu taru ngiro ni urenda runi riu gwekirirwo watho ndungiheo runi utaheanite compliance certificate ya kuonania ni urihaga magoti riu urathie magakurutira ona matarorete ka ni wekire atia ni wekire wega ni undu wa ihenya ririo nario riu ngauga o uguo matwiraga tu file returns by 30th June ri no njuri ona uguo maratuhe compliance ritako no mekire by 30th June ri kana mwarikia gufairo ri magoka mageka compliance yao niguo uheke compliance certificate no ti ati ni twakinya 2024 urajia kunjitia mathabu ma 2019 na ndaga gucokia mathabu mau gakodemwo ndihe ringi rugakora muhuri wa biathara ena stress ni ndarihire tocio turari na kiarera gwarihe 3.2 million rugucoka na thutha ginya wacoka kwi andu aria mari makwendeirie na magakuherithiti ri system ni macenjirie runo na no korwo wina hinya muno kuona karithiti kau no wathora kwira uige mabuku ma miaka 5 no ru taru maroka makara makauga rithiti no iti visible ukandikirwo riha eno ti visible na ni warihite is it fair onawe takoro nowe no igwe uiganire riu maundu macio nimo maratuma akenya ginya mundu akarigwo ginya biacara kiri yake kaba uhingite taru ungioka wirwo rihe fine ya ciringi milioni 3,200 ukurutako in fact ikomini uhinge biacara niguo taru ri ni ndirafaitire muno ni turakigeririe muno riu urakora maria matarathomeka maratathi ni kindu 200 no nacio riu turerirwo no ginya turihe tondu riu ndwina rithiti ndwina backup ndwina anything riu ukerwo no ginya urihe no nani ngauga atiriri I think aria mara advice kuri uhoro wa magoti ri magiriyo mesirie uhoro wa mundu uri urahura biathara tondu mareciria gu correct target iria mahetwo tondu mara work na target ukaigwa ni marerwo ati turenda ukorwo tuhete bilioni ciganona station manager wa guku ukorwo turenda mbeca ciganona riu nake ri tondu wa pressure ria nayo ri aroka agakora githinji muhuri wa biathara ukandikirwo mamarua
ni turakwenda KRA muthenya muna ni turakwenda KK ru nuona ru athi ku ri ugondo ina mutara muta wa ngeci uraguteithia aingi mara opt kuhinga tondu matiyo kwanjia nako ugwika atia ni wandikirwo ni waheo assessment riha mbeca ici ugwika atia tondu tax ni yagire gukorwo a problem to business aifai kukua no in Kenya taxes are a problematic to riu ri niguo ndameraga reke tugerie kuingiria riri aria mataingirite bracket ni ya kuriha magoti tugerie kuingiria cio no aria me bracket ni maheo kahindo na wona mundu dara comply agari ikarai the mu agree onogo ni payment plan ni aheo ari he pole pole tondu ni akoretwo akiriha no maybe ndarihaga uria kwagiriire nona riu mundu tocio ndagiriirwo gutukumo nginya hinge biathara etha aria matarihaga maingiriei pole pole in a very friendly way tondu taru githinji mundu angiuka kwire ni ndi wa KRA twikago no ndarora biathara no yaku he kindu ta register na ni tugukuhe mweri umwe ukoro wa register nona riu ni okania kwariria wego nayo gutigwo mukenu no riu guka wandikirwo tiganirio maratathi ke uheo thiko mugwanja taru tocio turaragia nake maramukorire maramwitia mathabu makuma 2019 ekuruta ku na araheo 7 days ni possible it's not possible riu nake riu ona mundu ta wange cigamandikira ngamera ino bulk ya ndisi ciothe mwetie ri no mutuhire like 3 months niguo tucibange ringi magakuheta mieri riu no nikuhota gwibanga wego mathondekere o matware no riu uhete mundu 7 days agakurehe ukamwandikira assessment uguo ni kuga atia haya kiuria kingi uratika atiriri bado to KRA uratika ngone mundu nginya na biacara raiga ri kuri na honge ngi cia thirikari ma authorities mangi maroka wambite nginya ukariha magoti mana magirire na license ile ciagirire wakora ningi ona mundu ngino aroka ona ohede urajiria biacara nima ugakora riri andu a NSSF ni mokire wira-ini waku andu aya angi ni mokire data protection tari ni guturera gwati data protection yugo ni ura deal na customer nani aratiga information yake no nginya wa bio register no rihe ta ithu twe biacara ini cia ngari mundu ni arahaya ukaigwa atire ndungio ya information ya mundu utari na rutha rwa data protection unit ru ugakora atiriri ici ni mbeca uyu ni arenda ici uyu ni arenda wageria kugaya ona weka budget yaku ukona ndura na nikiona nginya ndio ngindari hangikwira atiriri ona andiki aingire mabidro mavutane taruta sukuru kwina college joy ya bidirwe ya evuti andu ta 5 tondu mwarora obligations ya thirikari ni nyinge vio nginya ukona riu no to sacrifice ri andu 5 ayangi mongererwo wira ici cia yari cihote kuriha ki riu ugakora environment ya kuruta biacara in Kenya it is in chaos wagi uko kuhanate tondu wenu nikio ngwitire hata we mutaramu riu njuge atiriri ni reke ngwire ithinji ni njui wari ku hindi ya Kibaki akiingira akorire economy yari njuru pio twari handu nginya twanjitie kuria mbembe itari mboco nona nitwitaga gikangu ni mugitaga tekore kirinyaga agwesi no nigikangu gikangu ni githeri gitari mboco riu ri aingirari ari strategic muno onire undu wa mbere ri rekenya be thijikare thina manufacturers aya manufacture indo fertilizer maguta ki metu agikara thina akima empower make sure cost ya production yao ni athie ni athie the view arafu agithia agikara thina vengi makiaria makimenya o niguo tura empower vengi njoroge waumaga haha Royal Media gakora vengi cigite tutenti mureno atiriri no urenda besha no urenda ni turamuhe roni nona arafu indo ikigia raithi muno Kibaki ona akiongerera taxes kana magotire ona guti mundu wafirire tondu wajikwari muhonu indo ni irakura mugunda tondu fertilizer ni igeire raithi kira kindu gisawa riwona andu magikena muno na nikio wonire economy ihacoka wega biu na andu magikena nginya tukarigagwo ka Kibaki arahuthirire magic iriko riu tukauga atiriri riu takoro no tukoro na leaders in Kenya tondu in Kenya ri tutiri leaders ni politicians andu matarecirio horo andu aria me hari athi taru niguo ndirekagithia andu ingi ithabu forum ndirari nao ya atumia turaragia nao ngamekithia ithabu ngauga atiriri takono tugie leaders in Kenya it's a matter of time tucoke haria hagiriire to taru niguo ndiraroraga ngona taru gicagi gwitu ri he andu twaragia nao kaigua taru he kimwana an orphan mwana ucio ri
ani approach ria kinjira ni ri ndambire ngimwona uria araikara ngiuria sister yakwa mwana uyu niki ndu twaragia nake ri ni ari muhituku nendaga guthie day school secondary no ndari na means wathi secondary school ugikora atiri mwana uramurihira 14400 mwaka mugima nona ruga kora leaders ya twina ri musaro cio rariho wa milioni mona tokoro no ugi atiriri ona itwa kwamba gwiciria mbeca cia thirikari ni uraruta ta magana meri ukaiga kando njoro aya magana maya meri ri mwaka umwe githira 12 months ugukorwo savete 2.4 million January ugirihira ciana cigana cukuru ngoro mwaka mugima urariha ona tareterera icio cia thirikari ona tari ureterera icio cia thirikari no ruraga kora marathurwo ri mundu aroka ndona giti ngariganirwo ndi mutongoria ru ndirenda build empire na nikirona andu maranjia kugura machopa mena makari mena ke matireciria riri ngiri 14 icio rathie mukawa we mu politician yukaria muthenya umwe no iteithie mwana mwaka mugima kumurihira cukuru na rwagwetega muno horo cio opulence na maundu macio ni Kenya mararigwo atiriri inini kwa kadiraga gya kuria hwaini no kwi mundu ungi ni aragura nginya chopa nginya ndege no karigo kamwe Kenya eriku riu ngarigo atiriri githinji nginya oheri ndakire ndi wiki ndira ngai ririkana Kenya to ni ndigagwo ati kandu mathire ku humanity where did it go taru andu marasafa taru andu mararira matire mbeca cia gucokia ciana cukuru no he mundu aikarite ogwa arecirio re guthie oe ndege ya kumutwaraga gwake muciaga ikuruka hwaini akoya ndege agathi kuri arenda where did humanity go to haya kiuria kiega muno kinu njo ni megucokia ta njira atiriri Susan mundu raigwa gabiacara gake karingite thi gabiacara rari nako kega karari ni karerugamitie ru ararora akona ndangeta kuri hamwe no ni wiki ya mwisho wa mweri ndarona biacara kuri rent nenda gucokia mwana thukuru wake no kuririo maundu ta macio agire gwikatia biacara ingiagia kuringa thi kana wajia kuona ni ratoferera actually tigari ukiuria ki wajuria juritio ni andu ingi muno ona irahe mundu turaikarite nake handu thi na no undu ucio turaragiriria akanjira wange cinie maduje there kindu biacara yakwa ni gusinkira sink wamwira wathie tari kuoya bengire kana gwetha turonire nao marakwira your credit worthiness ndungiona tondu riu we ona ruri ruria rungi woire ni wacereirwo kuriha rugakora ona bengi ndiu kana ni mbeca ona o matakirikana niki ugakora mbeca gutiri riu tukauga atiriri andu ni ma concentrate na riri na twike budget nona tubesa turia wina tuo tunini ta tu budgetere maundu mari ongihota gutigana na mutigane namo to ru biacara ri isira sing tondu andu matiragura ti ati ni kuhe undu ureka muru ni gukora ta rugo ni urendagia magana maku matano o muthenya urendia igana kana ukaga kwendia kindu taru turaikarite na mundu ngi arakahurira kashia kamwira atiriri ndirara system ine haria ndiri ngona atiriri akuna kitu meuza akamwira sio sisi kuja kwa hii mole yote andu ni kunegena maranegena andu matire mbeca riu turia tunini wina tuo njorogeri andu ni meumie tondu riu ndirona tondu aria magirirwo ni gututeithia ni thirikari na ndigwiciria he undu maratuteithia naguo ona manifest ni ngumera uguo tondu ina tarinda tani ri nyumba gwakwa ri kwaga irio ri ciana ni niroraga turaria ki riu no nginya thie na ku menye gwika atia kana nikiingigirira metha-ini kioguo thirikari itu ri he undu maikarite makariganirwo kwina Kenya mamarorete iguru taru biathara icio irakua mari nio magirio gukorwo magitukua mura taru thirikari gikwamura atia tatwire tatwire na riri toguo ndirakwira riu ri takono maikare thi mamenye taru na ta vengi no cio ingikua murado takoro no maikare mamenye tuku empower vengi atia niguo andu a vengi nao mero atiri go to your clients empower them kanona obesa isimena cio nyingire mamenye how will we help no ru thira ni riri ongorone ni leader na twirwa atiri ni tugukwethera ta bilioni 1 ya Kirinyaga county ri tumenyora tuguteithia andu aya na biacara ire irasink besa icio cio kadire cirio ria ngoya 70% yakwa jige kando so corruption na andu kwaga humanity thiini wao ri niguo rani na country no na dio ni hatugakinya tugie mutongoria aramenya riri aya ni andu akwa na ni ciana ciakwa tondu niguo ranjurio kanjuria megwika atia magiteithia magwetereire metereire maheanja tondu we ni mutaramu nona maikarite uguo maranjuria atiri ni ndore naku ni jejia ni hike biacara ni jejia biacara ni ngombe tondu ningenga gukomba ndina tari gucoka ndirathi na mbere na kurikira ima no reke ngwire andu ni matige reke twike atiriri
oguo nao marasafa no guo nawe ora feel to biathara-ini twaku twanja no ora tukuga andu ni magerie ma diversify wona ku diversify taru ngoro ni ndiraranagi biathara ya ngari na andu matiro ya ngari gutire mbeca ri tuge ni taka haya for example andu ni maga kuoya ngari gwika atia rora mwena wa irio taru hindi ya corona ri ni ndakuhire example ngikwira uria ndekire ndaingiraga parking ngakora ngari ciothe si hau ru mundu akujiri wa ngeci ru gwika atia ndigũikara hau tondu nani ndona ru ndinondu wa gwika njuge ru ni gwathuka na ni njikare thi ru no nginya uri ugerie ku diversify rora taru ugoro andu ni araria irio itembea thi wethe mbembe thia mutu ukawenderia andu mutu thi wethe na ku kindu ngi ukawe yani kanyamu ngika tunyanya twaru etherera ukawenderia andu urura no ngoro ni ukuoka no ru twoka twaikara thi ri ni gwathuka ugo ndirendagia nguo na andu matiragura nguo tha ici ri ndikuga biathara ni yathuka ngire etha kaundu ngika taru ni nyonaga nginya ona atumia ara marugaga nginya uji magoka makiendagiria andu uji mundu akaruga kahua agathia kiendagia no nginya wethe tu maundu tatu etha mboga cheap ukawenderia andu taru ni ona nyendagia nginya irio no ru gwakinya wona uria kurathiru ukamenya ati niki kingituma andu mage kugurira uria moke kwini ngauga reke ngethe indo raithi njoroge ungingorana gumboot iciri ugietha mucere cheap ugietha indo cheap niguo ukewire andu atiriri ungoro ikindu giki muragura igana ndiramwenderia 90 no amagũithĩria nene muno riu no nginya ugaikara ugeciria atiri riu ni economy ni yagithuka na kuhana uguo ni tugugikua ethai kaundu mungika no mutikarore atongoria itu tondu mwa marora acio nao mena miturire yao na ndirauga uguo ati tondu ndi mwega gukira kumakira na ndire mutongoria no ndirauga uguo ni kurora atiriri toguo ndirauga gwaku mucii niwe munene ri tondu atongoria itu matireka uguo tutigukua nao ethai kaundu mundu angika tondu ndironi ona he mundu uranjire we kuma Nairobi acoke gicagia Karime kama hiyo ndio tu option iko chukua hiyo na muratige guconoka na ndugaconoke ugorora ikaraga nyumba urarihaga 100 ri ndugaconoke kuma nyumba yo thi nyumba ya 30 ugorora ikaraga ya 30 etha ya 15 tondu muturire uyu niwe na andu aku na ciana ciaku no uri uraikara koguo ndukamakeni uria andu mekuga ona ngo ni ngari we nayo na ni uraigua ni ukwendia endia tare mararihira makari roni na ni magite mbeca ndiramerire ngari yo ndume yo mitware kahaya irihire roni we concentrate na irio na kindu kingi tondu gutire bata urathi ugekira ngari maguta then waini ni urarigwo tu kuria ki kana ina roni muico wa mweri nduramenya ukuri hate ndoe ngari yo mitware kahaya irihire roni u concentrate na family yaku riu andu ni maruwe budget ugoro budget yaku irari nene lower your budget Mona ugoro biashara yaku ni regire na ni ugeririe na yare mari ona no umehinge etho ndungiungika andu ha guthi gwikira mbeca ciaku no gucinkira sink tondu wanjuria atiriri megwika atia maroni mundu ni aimirwo roni andu matiragura koguo na woka waiga stock hau ri andu matiigura koguo no mbeca ciaku cira sink riu ngera mundu ona biathara no ndirathio mundu ona ni ambaga ukamihinga ukauga remi ekenyambe jikare ndecirio ria gwika tareke njuri kiuria kingi kugwa kana kahinda ga kwenyitia twitaga kwenyitia muthiori kuharuriginda kuharurigi tatitigikani horo ariri indo iria necessary na iria essential he maundu ngiuga ati ma mena bata na ma maundu tangikara utari manu mwagirire kwamba kunyihia riu ri maundu mari ungihota guikara utari ambe urikie namo no undu kindu ungiikara tariu ri irio no nginya andu mari no ukiage kuria riu budget ya irio kindu ungika ri ni ugo ni urariaga nguku maita meri wiki ukamba ukarikia na uhoro wa nguku ukauga atireke twambe turie mboco kana kamande na kamande ndaigua kagite goro ndaigua kama na turagira Canada ndaigua kagite goro riu ri ugororari ni uriariaga nyama katakata hiyo budget ugoro maybe ni urariaga toguo ngugite horo watu sausage aborikie tondu kila kindu ni expensive riu ni uikare thi tawe mwenyewe ta mundu ucio aratwirorera ara give up in life ikara thi urore wone atiriri nie mweri ndina tubesa tuigana atia tubesa tutu he undu ingihota kuongerera niki ingika niki ingiendia niki ingigura nyendie kana niki ingika hote kana no hote kuhanda tusukuma andu mariage sukuma kuma muci handu ha guthii kugura nuna tumaundu tatu uikare the wecirie no ndikwenda andu ma give up togu andu nginya regua andu depression level siguru andu nginya ni mareyuraga ndikwenda tukinye hau andu reke mamenye no ngoro nginya rent ni cia kurema Nairobi ndugaconoke gucoka gicagi
ndugaconoke. Start from the beginning ugere urire kere unenie na ngai wakwa no ndugetigire ru to ni urari andu mekugua ati andu mekuga tani ndimekaga decision based on what people will say asa gweta kuga mundu naigua hinya ko kiuma Nairobi no ya rugongo agicoka na muno wa Iceland ndukaigua hinya na thoni mwiroreri ungorwo muthi ni uratwirorera ndukaigue thoni tondu no nginya twanjie handu to tutiwe riri rucio kuhana atia kwina a lot of uncertainty tutiramenya rucio gugakorwo atia tugiciria biacara ni gucoka iracoka ukona ninge ni cianjia gucoka na thi riu no nginya mundu ecirie riu ngoro ni urona he handu ngihota guikara wega na wiyehererie stress ye ndugeterere nginya uke uhingirwo nyumba kwendu mararitaya makaheo bia ciao kaheo ciothe cieka majika akagira tengera gwaka gutengera gwika maundu manene muno ugwicire mundu agire gwikate hindi anegero mbeca ci hamwe na ndaracibangeire riu kwanza ucio ni undu ninaga andu muno wona mbeca nduri wanyita mbeca ta ici ni woka wahe kamajika ka milioni 5 milioni 10 angi mundu akauga reke runya be enjoy ati nyambe ndicokerie ngatho kana mundu akauga reke thie ngure ngari nene ona ndire da drive gugikwitare da drive ngari nene uguo kana akauga reke thie ngake riu nikio raigua ngigucokia hariri ikarathi list down mafataro maku na niki urenda mbeca icio cioka ndugeke undu na excitement ikarathi wambe wicirie no ngoro na ni ugweta nginya advisory makurie mundu ndukauge niwe mundu agikorwo na mbeca cigano na nona ingisi invest atia tondu menya ni urenda riri ni urenda ku invest ni urenda go save ni urenda mafataro ni methiini wa mundu umwe niguo nuona no riu kuheo mbeca ici wanjie guthie gwaka nyumba nene ningi ni ukinyire handu wa kuama na mbeca ni cicinkire taru njigua kandu mara advice andu atiriri ati nie ndingi drive gari ndikwene no nginya ngoro jakite gwakwa those are wrong advices taru njorogeni ungiuka umuthi one milioni 10 ndigutengera kugura ngari kana gwaka no ni andu no mauge arauga uguo tondu enayo no niguo ndirakwira ni ta wangeci ni ngiona mbeca ta icio ri na nikio ndakwira tarora biathara iria uramenya andu no nginya mari wona tongu ndirakwira thio shows ucociriri ugoni mitu ya raithi mucere wa raithi keke ya raithi enderia andu ikarathi ustadi riri environment hari ora ikara rora environment ya kuone riri niki andu marenda muno niki andu matanga ikara matari ugerie gu supply ra andu kindu kiu na thogora mwega rugakora mbeca ici ndaheo ri no hote guthie ndecikirie handu na cianjie kwiongerera no ti kwanjia biacara tondu ndirona mundu munane aranagi biacara na ni njege na kihadiwe nawe uthie ukaige kihadiwe na ndui kurathi atia riu ona mbeca icio mbere wanjie gutuika excited ri mundu endaga wambe uikare thi wicirie wega urore maundu ria ukumavanga umavange wega undu utekwihe stress no ndugeke undu na excitement kana tondu wike undu tondu andu ni mareka kana tondu ni wona mbeca nyingi irio tari wona. The guest is very wise ona ni ndirathamirie wira wakwa Nairobi ndiraurehe Naroko no nginya wicirie na igaru kugwe sawa leto Pastor Charles wa Elohim. Charles, that is great. Ukona Nairobi ire urareha nyumba 100,000 na Naroko ni 10,000. Imagine no wa save 90 no wa save 90 no ni kwena nyumba ina space nuko taginya kama undu maria urenda exactly no ruo andu nginya ku ni megutwika riri excited mone ni arehe wira muingi na uihurite wega no menya andu ni mendete nginya kindu kieru kihore stoko ni stoko ihurite wega ina stoko ni iguragwo muno ukirere tari na stoko na niki to andu makoragwo na mentality nuona riu marenda moke mone kindu tijuke nyone kamunyamu kamwe ka hau kangike hau ona andu matikuingira no moka mona nduko ria ihurite wega ri andu no nginya moke magure nuona riu niguo ndirera andu atiriri ona ugoro no urari na branch 10 hinge mwe ugoro gutirathie wega tondu riu ri ni wewe na Mungu wako hakuna mtu atakuja kukurescue uti mundu eguka guguteithia. Haya, I'm listening to Madam CPA Madam CPA season wangeci warui na tikuga ati fegitire na mbeca thirikari ni irakomba mbeca risk free kuri mafegi ni mafegi makona atiriri ni ona ndi aiko thirikari ni yoka na thirikari no yote kuri hari na no ikongani igoti ri ngunengera githiji roni ni kina fegi na thirikari haha riu ni wakionda mwananchi atiguko hasla watiguko there you go
riu kwanza kindu ingiamba njire andu muthi githinji Yeah. mugithura leaders tafadhali mutigakenio ni 200-300 maria leaders maramune ethai andu mena na nenguga o mbere ya national television ethai andu mena hakiri andu mena humanity in them andu maroka kumuserve tau niguo ndiroragia mundu atiriri o mundu niguo ke kurugama MP ri uyu ni mundu wina mbeca gwake ni mararia wega ugukora mundu nginya ni akite nyumba yake ni araikara na ciana ciake kioguo agiuka guthurwo ri turaguthura to expected urathie gutu represent kana guturugamirira hau umenye thina witu ni uriku niguo tuteithie nona ukohe ciana gwitu stathiaga cukuru kana he gicagi urona ni twagirire maybe ona kumacibira mai kana kindu ri ukio tuteithie no ru maingira haria mundu ru arenda ku build empire rorai andu aria marenda kumutungata mamurore no ti andu me hau ni undu wa guthondeka mbeca na go fly choppers in the air mundu akogeithia in the finance space etago Dr. Paul Kifisho na kene financial literacy advisor na nerakena muno na kadumira nginya muimwe etaga the money sita commandments the 10 commandments of money najire mwe niriri ni ugo wagweta horo ati ugithie handu ugakorwo ati drama kio ni maundu ma fashion exactly fashion imagine ko mundu aigua ati arenda kugura ati kiratu kiria ki in fashion na nono ria kuhana tutiriga gikoni kwa fondo kamure no tha ici ni hinde ya kwenyitia muthiori na kuharu riginda na tena ri na ndu guteithania ugoro no hote ku afford ni ndira afford gwakwa ngagura mutu na he mundu wi hare ingihota guteithia ndimuheigana riu kana ngure mituire gahe neighbor andu ni matuike ya guteithania to riu no ukore we are blessed differently kana ni no ngoro ndi better than the other person ndukone neighbor agikua na no uhote kumuteithia na nduramuteithia to riu mweterera thirikari uke muteithie ri ni tugwetangirira kioguo ni tuhote guteithania ithuĩ wenyewe kwa wenyewe haria wahota no andu matigatake advantage to ni makiona wageci wina igana riaku no urenda kuhitha ukewire wageci ni pemia ingine reke genuinely tuhote guteithania riri ugono hote guteithia uyu saidia huyu na we kama utaweza kusaidia huyu saidia huyu no andu ni mabe matige riri tucietaga luxurious as luxury goods indo icio ungihota ku live without abotigane nacio for now maundu magira ni tugacoka ku riu reke tu concentrate na riri na what is important na hekedo na yake yumeria mundu agata ku navigate magoti ma ndukarihe magoti mamwe mata na rege na ni kindu giata kwa avoid ni magoti mari ku mundu agata kwa avoid akirita biashara na ndugukorwo uingirite thina ine na KRA kana na honge cia thirikari actually he discussion itwekite handu hangi ngithomithia andu horo wa tax avoidance na evasion avoidance ni haria uranyihia burden yaku ya magoti no guti wathora break evasion ni rio uranyihanyihia kuriha magoti na ku break law riu ekoragwa a topic nene muno na nituikaraga andu tugathomithia andu tax planning na tax avoidance riu gako ni turamwira atiriri u take advantage tondu ungithi he act income tax act ri he tu maundu taithu expert ni tukimistandite ni umenyaga da apply gaka ni ndagwitha gwithia igoti no gutikindu ndeka atia handu dauna watho riu mau ni maundu twagirirwo maybe ona no create muthenyo mwe tuke tuthomithia andu uri ungihota kunyihanyihia magoti no dra break watho tondu ni gukoragwo na avenue nyingi muno cia kambuni na cia mundu kiumbe no riu no nginya dig deeper taru tukoragwo na njira ta 7 kana 10 uri ungihota kunyihanyihia magoti maku no gutihandura una watho yes na nduguka ninge kureherwo maroma wa njira mundu areherwo asa ona moka marehe marwa taru ri he kindu tugaga atiriri o donate to charitable institution wa donate to charitable institution ri donation iyo ni ukaga ukamiruta nona ukamiruta he mbeca iria watura profit yaku mbere yo tax itu taru he indo twitaga nginya pension taru ni njwe ni urengagwo pension iyo urengagwo ri yagirirwo kureswo he musara waku tari ura taxo no that's a way of reducing your tax burden na kwina inge nyingi muno njira nyingi muno tuthomithagia andu one by one actually ona dio ithari mwere tingeigana guthomithia andu no ru no wagirirwo atiriri ungoro we wina biathara yaku na ni urenda ai look for an expert ikarathi akuonie reduce neno tajirati ri uko wandikite andu kibarua ri hau hathiaga atia gwakinya ni kuriha maundu maria wagire kurihira thirikari tarugo ni casuals tumetaga casuals ni wages ugoro andu ni maroka na mundu ni aroka rimwe meri matatu eti hindi ciothe na muico wa mweri mbeca irio ramuriha ni irakinya 24000 ni irakinya 24000 and above mundu cio no nginya withhold pay as you earn
no nginya arihe whether ni wages uramuriha no ko ni ciakinya maybe uroko kamuhe 300 no ru mangiuka matare mone mundu uyu ni taroko muthenya na ni irakinya 24 koguo ni igira riri kwa taxable capacity ni igira bracket ni aria magirirwo kuriha igoti koguo no nginya eke atia ona iko ni ta fundi kana mundu wa moko yes akinya threshold ya taxation no nginya umurenge no gori nake ringi okire omuthe okarucio ona mwiso wa mweri ni umurihite 9,000 kana 10 ucio ndagiri haigoti kana twendi gucoka na thi 24 gucoka na thi riu na riu kumenya atia na ndara nirigira muriha nake no nginya ukaiga records any business o wira wothe uraruta no nginya ukorwo na records tondu no ngiukonya ndikire wages ri KRA ni marakwira tupatie iyo wages schedule ere masaina go kimariha kyogo ndukuruta wira kiudutho uke witetere makwiraga ignorance is no defense ndungihota gwitetera kuga nie ndiroe ni njagirirwo apana ugorohe wira uraruta ona wina andu amoko make sure wina wina schedule yaku na tumerago nawe ni urahota gwi protect ugoni mundu ucio warehe wira angikuia ri ona uthigoti ni ungithie kuonania wa murihaga atia no ugorohe handu asainaga ni ugathie uge yoyo muthenya muna ni ndamuheire na agisaina ha ni asainire riu ri ona toke yari ona mwenyewe no nginya we protect koguo ndukende haria mundu ararikia wira okaingira muhuko okamuhe 500 agathie mundu cio angigona ndakui guti handu ngiruta we yes kini githomo kiritu muno na wanjirie cirigi gukinya 200 ciagire kwandikanirwo anything onogone 50 tora tukoragwo office tu na petty cash ni urare ha mundu ga 50 ni athi handu reke asaine ndahe mbeca ciganona mundu andu thini to tarwira turaragia na wakiri ungi tuikarite handu ngamwira atiri we igotini verbal dio ya go serious ati twari nawe kujoroge wanjirire ona no documentation you can make sure we na document all go kuri hori na thimu thimu ni no kugira M-Pesa statement yes ona angitharia ni ke matharagia Manatharia ndingitharika kuria wa safari kuria ndingitharika no ukeuge ni thiri wake wari naguo amurihaga so asainite handu ni wega yes ari maruganaga ni ingiuka njuge njoroge thindi yakunete mbeca ciakwa ithiti cio wandihaga ni thiri rinde tatamba tuikirie na tugukorwo tukintania na MP wako ndugitagwo Moro ugwitwo kuria wa Kimani ndaigua wina githomo kiega muno no nyende uhe namba yaku ya thimu nigetha ingenda kwaraniria nawe makiria he tundu ndaigua ingenda guthoma he namba yaku ya thimu riu mundu angienda kunyita ri kumahe namba ya office anytime no manyone ni 0710 201 666 0710 201 666. Thank you muno mundu gwitwo Susan na ndikarage gwitaga waruwe wangeci waruwe ikarage gwitaga na wacoka Kirinyaga ongeithanie muno Kirinyaga asante tuma na CPA waruwe tukorageria maundu megie horo wa ule mundu ageta kurora kigena giake gia gwake mucii na gia biacara ritu kurora ninge kigena gia bururi tondu turatanya gukorwo na mubunge wa Moro ugwitwo kuria wa Kimani ni tugitindike hau hangi na kiuria giaku ni gukinyia na mbere na ukiamukira namba itu SMS ku thini wa studio ni 22488 tugucoka thaa ihinda ritari kuraya.